Asante sana. Thank you so much. Majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Watu wengi wanauliza kwa nini unajiita daktari. Daktari ni ya kujiita tu kwa sababu kila mtu anaweza kujiita ile jina anataka. Ndio maana naitwa Prophet Daktari Victor Kanyari. Leo ni siku ya empowerment ya wamama. Wamama hapa Njiro wako na shida sana, Kasarani nzima. Watu wamekosa pesa ya kuanzisha biashara. Ndio maana leo nimetoa pesa zangu, nimeamua kuanzishia wamama biashara ili waache kutegemea wanaume ama kutegemea chochote kile, wafanye biashara zao ili wapate chakula ya kula. That's why leo ni siku ya empowerment ya wamama ambao wamekuja zaidi ya 500 waweze kusaidiwa. Apostle, rĩrĩ ti rĩa mbere tũrakorete nginya wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo pre-medical camp. Hihi nĩ ũndũ tumbĩ ngoro-inĩ yakwa kũheana kana he mũndũ rĩngĩ ũngĩciria rĩngĩ Apostle hena kaũndũ rĩngĩ aragĩbanga ũguo? Thaa ici gũtirĩ kĩndũ ndĩrabanga, ndingiuga he kĩndũ ndĩrabanga, no niĩ kuma ndĩ mũnini nĩngoragwo na kĩndũ gĩtagwo compassionate heart. Nĩngoragwo na ngoro ya kwenda gũteithia andũ, arabu nĩ njiguaga ũru mũno andũ mena thĩna, na nikio andũ nĩ marakaraga mũno rĩrĩa ndetagia 310. Thaa ici nĩ hĩndĩ ya gũcokeria andũ 310 ĩyo. Nĩkĩo andũ maiyũrĩte gũkũ nĩ ũndũ wa medical, maiyũrĩte gũkũ makĩenda gũthondekerwo bara na makĩenda gũtuĩka empowered na indo ciao. So you're giving back. I'm giving back to community. Ataruo mũndũ no ũtwĩre ũra empower oga wĩna atumia mokĩte gũkũ ma empower. Yeah. How are you empowering? Atumia acio mũthĩ ndĩramahe njiko na ndĩmanengere karai, ciĩtagwo karai kana ciĩtagwo atĩa, tũkarai, na ndĩmahe mĩtu ya gũthiĩ kũruga gabara nĩgetha makendia indo ta mandathi, bajia, indo ta icio, matuĩke na self empowerment, makorwo no merutĩre wĩra na moko mao. Na hihi nĩ ashirika arĩa moka kanitha-inĩ waku kana nĩ atumia othe a itũra rĩrĩ? Nĩ atumia othe a itũra rĩrĩ, tondũ nĩwamenya itũra rĩrĩ nĩrĩo kanitha wakwa, koguo ndingiuga nĩ arĩa moka kanitha-inĩ. Itũra rĩrĩ nĩ ashirika akwa, as long andũ aya me itũra rĩakwa rĩ, nĩ ashirika a kanitha wakwa. Na mũrahũthĩra mũtaratara ũrĩkũ kũheana indo icio? Anybody woka, mũndũ wothe ũrĩa waingĩra gũkũ nauga nĩ arenda gũteithio, ũcio nĩwe tũrateithia. Tũtirarora kabira, tũtirarora mũndũ ũyũ athomaga kanitha ũrĩkũ, no mũndũ wothe woka kanitha ũyũ no mũhaka tuoe ikinya rĩa kũmũteithia. Na nĩwona nginya nĩ tũratwara andũ mũrĩmo, tũratwara andũ mũrĩmo, andũ arĩa marenda gũthiĩ kũruta mawĩra mũrĩmo nĩ maratwarwo na matirarĩha ona ciringi, tondũ ndienda kũkuruhanio na maskando kana maũndũ ũguo, ũguo matirarĩha ona ciringi, nĩ free. No macarie passport na mathiĩ. Nĩ mawĩra marĩkũ macio? Nĩ mawĩra ma nyũmba, mawĩra ma security, nĩ mawĩra maingĩ ũguo. Ũguo mũndũ angĩenda wĩra ũcio rĩ, agatũmĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩguo atuĩke wa akorwo agĩthiĩ na nja? No kũhũra thimũ kanitha-inĩ nĩgetha acemanie na secretary wa gũtwara na nja, nĩgetha atwarwo akarute wĩra wa nyũmba kana wĩra wa security, maũndũ macio, kana erehe kanitha-inĩ. Thikũ ici rĩ, maũndũ nĩ marathiĩ mũno kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ta tũrakoretwo tuonete mũthenya wa ira ũkĩambĩrĩria ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ hihi angĩkĩona arĩ kũraihu mũno na itũra rĩrĩ rĩa Kasarani, onake rĩrĩa akorwo na thĩna wa wĩra, nĩ egũka na ũmũ-empower? Moka rĩ, niĩ kĩrĩa ndĩreka rĩ, nĩ andũ moke ndĩmanjĩrie biacara, marute biacara. Nĩkĩ ũngĩhota gwĩka kĩndũ kĩnini ũngĩhota kwĩkĩra na moko maku? Nĩ ndĩra support andũ acio. Rĩu ngĩrora ta TikTok, andũ aingĩ mũno mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa TikTok. Gwagĩkinya nĩ andũ anini, andũ ethĩ? Andũ ethĩ nao tũramateithia, tondũ rĩu ta thaa ici ũngĩrora hena mĩgogoteni harĩa thutha yakĩtwo nĩ ũndũ wa anake, na nĩ tũramanjĩria onao tũbiacara tũnini kũringana na ũhoti witũ na kũringana na kĩrĩa mũndũ ũcio arenda. Na hihi nĩ ũrakorwo ũkĩamũkĩra support o yothe rĩngĩ kuma kũrĩ mũndũ rĩngĩ ateti ona kana rĩngĩ ona andũ arĩa maikaraga diaspora, nĩ ũreka maũndũ ta maya? Thaa ici ndirĩ ndĩranjia kwamũkĩra support, no anga ĩrĩũka, no thaa ici ndĩratũmĩra mbeca ciakwa, mbeca iria ngoretwo ngĩruta nacio biacara, ngĩka maũndũ makwa, icio nĩcio ndĩratũmĩra kũ-empower andũ. No ndirĩ ndĩrona andũ a diaspora kana andũ a kuma kĩũteti atĩ nĩ mandeithĩtie, ndĩratũmĩra mbeca cia mũhuko wakwa. Na kĩũria kĩa mũico kĩrĩa tũwĩkie, ũkoretwo ũgĩka maũndũ maya rĩngĩ ũtarenda matarathiĩ mũno gũkũ nenda-inĩ na kũringana na atungati rĩngĩ arĩa rĩngĩ magĩka maũndũ,
enyonaga makiri online na kaundu kau gwikaga akendaga timu rogoku online na TV stream kuona we ukoretwo gika maundu maya chini ya maji niki utarenda undu uyu korwo ringi ukuma guku nja ringi guku nenda-ini ndi ndeciria uthie nenda-ini no uguga guku njiro ni magukwira andu aria manjui ni magukwira makwire Pastor Kanya ni ateithitie ruriri rwitu kana ni ateithitie andu aitu no ndi ndakorwo Facebook kana TikTok muno ukiuga uria ndirateithia andu no kuga ni kusema tu nimefurahi kwa wale watu ambao mmenitembelea na pia nitaendelea kusaidia watu. Hiyo ndio lengo langu, ku make sure mtu amefutika machozi. Ukianzishia mtu biashara ndogo, hakuna siku hiyo mtu atarudi kwako tena, maana hiyo biashara itakuwa unampatia 2,000 3,000 kila siku, kwa hivyo atakuwa amejiandika. So ningetaka kusema ya kwamba ibada hii ya Dorcas ya kusaidia itaendelea, na hata wewe saidia huyo au karibu na wewe. Asante sana. Asante sana. Nimeanza kampuni ya kupeleka watu nje, nchi za Uarabuni, kazi za nyumba, kazi za security. Nimeanzisha hiyo kampuni na nimesema kwamba wale wanakuja hawatalipa hata sumi. Sitaki walipe, maana sasa ipumzika na maskandal. Wewe tu ni utafute passport, uwe na passport yako ni valid, alafu unakuja tu unasema unataka kazi, tunakutafutia kazi nchi za nje na unasikia uko sawa. So wewe ambao unatazama uko mahali popote ambapo ulipo na ungetamani kwenda nchi za nje, piga simu kwa hapa kanisani ama ujilete kanisani, tutakwambia ofisi zetu ziko wapi na utapelekwa nje ufanye kazi bila malipo yoyote.